Na tũkĩaria ũhoro wa rũciũ tũraria ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa mĩaka 50, no rũthiomi nĩ rwa goro mũno nginya ũngai-inĩ kinya 100. Mũgĩkũyũ rĩ, agakorwo akĩyatha kana agĩathana atĩa, mĩikarĩre yake ĩgakorwo ĩtariĩ atĩa? Ũtonga ũcio rĩ, nĩguo warehaga maũndũ marĩa mothe mangĩtwo atĩ nĩ ũtonga mũigananĩru na ũtonga ki. Niĩ njĩtĩkaga mũnjirũ mũnene wa mbarĩ ya Mĩcukĩ, ndĩkĩrĩ mũihwa na angarĩ a mbarĩ ya Ngecwa kuma kũrĩa Kairi ka Mũng'ũra. Gwitũ nĩ Juja werũ wa Ngiriki, nĩkuo ndĩkĩrereirwo no mĩri itũ ya awa ĩkĩrĩ kũrĩa Gatũndũ ka Mũhuro harĩa Gĩthũngũcũ. Ndĩ mũthuri wa rika rĩa ũkũri wa thĩ rĩa Maina, mũciare nĩ Mwangi, koguo Mwangi akĩaria niĩ nditindaga ngĩnegena ndikaingatĩnĩrio na maitũ. Na ndĩkĩrĩ mũthuri wa kĩama, ndatheceire kĩama, ndatheceire kĩrĩma kũrĩa Aramati Thingira kĩa Mũmbi. Ũmũthĩ ndĩkiuma mũtabarĩri na ira na rũciũ mũtabarĩri wa kĩgomano gĩkĩ kĩa mbere kĩa Agĩkũyũ kĩa ũndũire, the first National Agĩkũyũ Culture Convention 2026. Kĩgomano gĩkĩ kĩgomanĩtie andũ othe nĩgetha twĩcirie ũhoro wa maũndũ ma itugĩ ithatũ tu. Gĩtugĩ kĩa mbere tũreciria ũhoro wa Mũgĩkũyũ, ũngai na Ngai wake. Na andũ angĩ nĩ makiugaga Ngai yake na no wega, no twĩrũngana rũthiomi kana tũgĩthomithanie. Gĩtugĩ gĩa kerĩ kĩrĩa tũreyũria nĩ ira, ũmũthĩ na rũciũ rwitũ. Atĩ ira nĩ kĩĩ tũngĩkua kuma kuo kĩega, gĩtũtindie ũmũthĩ na rũciũ gĩtũtirithie. Na tũkĩaria ũhoro wa rũciũ tũraria ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa mĩaka 50 kinya 100 ĩgũka. Mũgĩkũyũ rĩ, agakorwo akĩyatha kana agĩathana atĩa, mĩikarĩre yake ĩgakorwo ĩtariĩ atĩa. Gĩa gatatũ nĩ tũreyũria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo holistic wealth. Ũcio nĩ ũtonga wa njiarwa na njiarwa na ũtonga mũigananĩru. To wa indo, to wa mahiũ, no nĩ rũkemi rũrĩa rwa ũtonga, rũrĩa rũkoragwo rwĩ rwa kahĩĩ na kairĩtu. Rũkemi rũu rwa ũtonga rĩ, nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩatũmĩte Mũgĩkũyũ agathugunda nginya ageciria no hakorwo hena ũtonga wa mahiũ, ũtonga wa ũrĩrĩ, ndigũtinda ngĩthathaũra nĩ mũgoka marara nja, hakĩrĩ na ũtonga ũngĩ nginya wa ng'ũndũ. Ũtonga ũcio rĩ, nĩguo warehaga maũndũ marĩa mothe mangĩtwo atĩ nĩ ũtonga mũigananĩru na ũtonga ki. Mau nĩmo maũndũ marĩa tũrarĩrĩria. Tũgĩkoretwo na ndereti ciĩgiĩ ciĩgiĩ itugĩ icio ithatũ. No he maũndũ mangĩ mangĩkenia mũndũ. Atĩ ta rĩu nĩ twauma gũthomithio nĩ Professor Kamenju ũhoro wĩgiĩ mathabu ma Mũgĩkũyũ na mwĩcirĩrie wake na ũrĩa guokire nginya maũndũ mangĩ ndonaga niĩ ngĩgũrithio atĩ ya abacus Mũgĩkũyũ arĩ nacio. Ngaunithio tũmĩtĩ atĩ twa tallying Mũgĩkũyũ arĩ nacio. Hagacoka hakagĩa na ciũria atĩrĩrĩ, No nginya tũkorũo tũgĩthiĩ magoti-inĩ maya tũkoragwo tũgĩthiĩ? Mũgĩkũyũ hihi no ahote gũikara Mwaina na Mwangi macire na kaũndũ kau tũkwaranagĩria nawe gatuĩke nĩ gakinya mũthia? No tũkeyũria mbeũ ĩno njĩthĩ nayo rĩ, rũthiomi ma ndĩraigua, ona ndĩrarwaria, no nĩ Agĩkũyũ, tondũ Mũgĩkũyũ ti rũthiomi, Mũgĩkũyũ nĩ makĩria ya rũthiomi. No rũthiomi nĩ rwa goro mũno nginya ũngai-inĩ. Koguo tũgwĩbanga atĩa nĩgetha maitũ ũrĩa wagĩrĩire gũkinyia rũthiomi rĩ, na ndarũrĩ rĩ, acokio mũkaro-ĩ, kana hihi mũkaro ũgĩcoke rũĩ-inĩ-ĩ, nĩgetha maitũ ũyũ ahote gũtabarĩra rũthiomi rũrũ rũkinyĩre njiarwa na njiarwa. Na nĩndĩkiugaga niĩ maita maingĩ, rũrũ ndĩraria, niĩ ndagaĩrwo nĩ maitũ wa Irimũ wa Makũno, Mũngarĩ wa mbarĩ ya Ngecũ, itegũthiĩ kĩrathi, itegũthomithio, wĩrute gũthoma ya Kago. Ĩĩ. Koguo ona ibuku rĩa Kago, rĩa Kago ndũthomete? Wũi, niĩ ndarĩona na mũrũgu wa Kĩmari, handũ tũcemanagia kiumia kĩa mbere na gĩa kerĩ Sunday, Aramati Thingira, tũgĩtabarĩra kĩrĩra gĩkĩ kĩa ũngai witũ. Tondũ nĩma nĩ ndaigua ũkĩaria rĩ, ũkĩaria Gĩkũyũ gĩaku kĩ very fluent na nĩ ũrakĩmenya mũno, ngakĩrigwo ti gũthoma ũthomete no kũmenya ũmenyete. Nĩ ũrĩa kĩagĩrĩire gũtambio. Niĩ rĩu njaragia ũrĩa ndũire ndatambĩirio nĩ maitũ, agĩthomithia na nĩ wega ngwete mũtumia ũcio arĩ mwarimũ wa primary school mĩaka 39 na kanuthu kayo na mũtumia ũcio ndĩ thukuru ingĩaheirwo mũntũ nĩ kwaria Gĩkũyũ no ahũraga no tũgĩkinya harĩa nja nĩ anjĩraga twarie rũthiomi rũrũ rwa maithe maitũ na agathomithia. Nĩ thayũ. Ndakena mũno kwaria nawe. Nĩ thayũ. Tũkenete mũno gũkorwo twĩ gũkũ na nĩ tũgũtambia na tũthiĩ na mbere na kũheana ũhoro ũyũ mwega wa ũndũire witũ. Nĩ wega na mũtigatigithĩrie haha, gwĩ kũngĩ kũingĩ, mũkage kũngĩ kũingĩ. Ah, nĩguo Ona nĩtwakena. kĩrĩra Aramati Thingira, kiumia kĩa mbere na gĩa kerĩ, no twamwĩtĩra mũkage. Na mũndũ wĩna ciũria hihi kana wĩna kaũndũ ũngĩenda gũtũkinyĩria gũkũ kwa National Agĩkũyũ Culture Convention, no andĩke ngemi.nduhio@gmail.com na kĩũria kĩu nĩ gĩkinyu.